mwaka wa 206 nitwathire kuria Elbagoni. And let me tell you one thing. Some people were born in sin. Some people were born in sin in this church. Yeah. Ngamini, this is the third time I'm calling you. When we went over there, Apostle Akejera, to get the attention of people, twagĩrĩirwo tũke na kanyamũ karĩa getagwo projector. Yes. Tũgekĩra gĩcuka kĩa white. Twahunjia mũthenya, twahunjia kuma kĩndũ thaa 9 nginya thinacara na nuthu hau. Tũgekĩra gĩtambaya kĩu kĩa white na a projector over there. Yeah. So that we could display films. Not fumes, but films. Films. Iria ciathakagwo hĩndĩ ya Jesu. Na iria ciathakagwo nĩgetha ũkonio the process, how Jesus Christ was continuing with his ministry. Yeah? And let me tell you one thing. Andũ a kũrĩa warũbaga nĩmendete thinema icio mũno. We used to get their attention. Actually, I wonder why they are not police and the way they like attention. Yeah? We used to get it. Yeah, like that. They stand over there for over 1 hour, 30 minutes, watching the ministry of Jesus. After that, we continue preaching for another 1 hour. Na makahodha. So that was something that we had done for over 2 years. On this fine day, we did the same. On a Friday, 206, I remember very well, April. Tuigĩte ũguo na thukuru ciarĩ hinge. Ciana ciihũire hau na maithe, cing'ethetie ũguo. Ciĩroreire. Ya. Ngamini athethia gĩcururia gĩtambaya kĩa white. Nĩtũrona ithuĩ tũgeciria nĩ thigari irahaimba. Cithiĩ cikarute Zakayo mũtĩ igũrũ. Tondũ tũrona the reflection of Ngamini climbing. Akĩheria gĩtambaya wega, ithuĩ no twĩroreire tũkarigagwo atĩrĩrĩ. Kamũthigari ũyũ wahaimba kũruta kamũndũ wa gwĩtwo karakĩrutania mwena ũmwe. Tũkarigagwo Zakayo, nĩtũrona Zakayo, no rĩu Zakayo nĩ mũrute mwena ũmwe. Ya, gĩtambaya kĩrahurutwo ũguo nĩ rũhuho. Tũkauga, Zakayo nĩakũgũa, Zakayo nĩakũgũa. I have never seen that. Ya. Ngamini akaimba mwena ũrĩa ũngĩ, hau nĩho tuonire tũkĩrigwo hĩ. Zakayo kuma mũtĩ-inĩ ningĩ ũmbũrũrũkio nĩ rũhuho. I have never seen that. Yeah. Yeah. Tukiona gĩtambaya gĩathi na rũhuho, hua. Projector gĩtigwo mũrĩkĩte nduma theri ũũ. Ngamini agĩcoka akĩambĩrĩria kũrĩra kambĩ ya warũbaga. I have never seen that. Hau nĩho apostle arakarire. Kuma hĩndĩ tũtirĩ tweka another thing like that. Yeah. So on this announcement, twĩna crusade kũrĩa mwena wa Mwea. Yeah, kanitha wa Mwea kwa tuĩka acirika nĩmakoretwo makĩũra mũno. So we need to look for ways of keeping them active. Yeah. So thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Ithawanda Erito na mũrathimwo biũ. Yeah. Kimemie, come and say hi.